Na hau niho pastor ambĩrĩirie kũhutia akĩnyitanyitaga na tũgĩkora nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa ma andũ agima. Yo mũrata ũyũ wakwa rĩ nĩ yarehagwo gwakwa mageka maũndũ mao rĩrĩa nyũmba ĩrĩkũ akarehwo no nĩ mũthuri ũcio wakwa nĩ moka nake mareka maũndũ mao ndĩ hau na ngerwo ndikaume. Baba itũ nĩ ahurũkire ũcio ũyũ wanderire akĩhurũka. Nĩkĩ kĩamũraga? Anyitĩirwo njohi-inĩ rĩ agĩtwarwo borithi. Na gũgĩtuĩka nĩ aita na rũrigi rwa kĩratũ gĩa magũrũ ngĩthi gwa tata itũ ngĩmwĩra tata ndĩ mũrwaru ndiraigua wega na nginya niĩ ndĩ mũhũtu na mwana nginya ararĩra nĩ kũhũta. Tata itũ anjĩrire atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũrenda ngũteithia atĩa? We no mwana kũrĩa, we wĩ mũndũ mũgima no kũũmĩrĩria. Nĩndakũnyita ũgeni muthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wakwa o kũrĩa guothe ũrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana thĩinĩ wa platform ĩno itũ. Ngai atũheire ndĩmwendete mũno na itanagĩthiĩ mũno rĩ ndũgĩtĩkĩre ngũmenyithie maũndũ maigana ũna. Mbere nene ndĩna broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ici ciĩ handũ hega mũno na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maiguaga ũrĩa ndamera tondũ tarĩu ici ndĩrakwĩrire ciĩ bara-inĩ ciĩ rami-inĩ kuma Garissa Road nĩ kĩndũ mita 50, just 50 meters, mita 50 nĩ makinya 50 ũguo ũkorwo ũkinyĩte harĩa mũgũnda ũrĩ. Handũ ha ndĩrakwĩrire nĩ hega na commercial na residential ũguo no wake tũnyũmba twaku twa gũkomborithia kana gaku wa gũikara. Ciĩ handũ hega mũno na ndirakwenderia ciringi 180 o harĩa Kithioko na kuma Matu nginya Kithioko nĩ ndagĩka 10-15 wĩ Kithioko. Nĩ handũ hega mũno makĩria. Ũguo ũngĩenda kũigithia na broti ici ũkũhũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 180 hamwe na taitu. No ũngĩkĩenda kũrĩha kahora nĩ ũkũigĩrĩra deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho ndĩna mũgũnda ũngĩ ndĩnaguo nĩ ũndũ wa hena andũ raiguĩte nĩ njũrĩtio mũno nĩ andũ. Saimo no ũkorwo wĩna mũgũnda ta eka ĩmwe kana nuthu. Hena mũgũnda wĩho na director aranjĩrire mũndũ ũngĩenda kũgũra mũgũnda eka ĩmwe wĩho, mũndũ ũngĩenda kũgũra mũgũnda nuthu wĩho. Wenda eka ĩmwe nĩ ũkwenderio ciringi 700. Mũgũnda eka ĩmwe icio nĩ broti 8 cia 50 by 100 kana nuthu wenderio 350. O hau hena mũgũnda ũcio. Twĩna mũgũnda ũngĩ wĩ hau thĩinĩ hanini no hau nĩ ũkũingĩra hanini kĩndũ ta ndagĩka 6 ũguo kana ndagĩka 5 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ ũcio no naguo ũrĩ o bara-inĩ ĩyo ya kũingĩra. Ũngĩenda eka ĩmwe kana nuthu aranĩria na ithuĩ na namba ĩyo ya thimũ 0715 99 9909 nĩ ũkuona na nĩ handũ hega mũno ona ho. Rĩu kũu no ũrĩme no ũrĩithie mahiũ ũrĩithie mbũri ũrĩithie ngũkũ kũndũ kwega mũno by the way. Hũra namba ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twathiĩ Januari angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũciari nĩ ũkwenda kũrehe mwana waku tũkorwo tũkĩmũbundithia ũhoro wĩgiĩ videography, photography, tuge film production, graphics design, DJing ku DJ, maũndũ macio mothe mara involve creativity. Mũrehe gũkũ gwitũ tũmũrore na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũmũhe skills iria ciagĩrĩire, tũmũhe mataro marĩa magĩrĩire, mataro atakona handũ hangĩ, skills atakona handũ hangĩ tiga gũkũ gwitũ. Na ndĩna taru ona students arĩa me gũkũ maũndũ marĩa mareka na ndiraũria ũguo atĩ twĩgathĩrĩrie kĩ. Maũndũ marĩa student wa gũkũ wa mĩeri 3 angĩka nĩ maũndũ mangĩkwo nĩ mũndũ ũthiĩte na kuo agathoma diploma cia mĩaka 2 takĩnjĩre akiuga nĩ anine ihinda rĩa mwaka ũmwe kana mĩeri 2 gũikara gũkũ. Agũkorwo mũndũ very professional ona ingĩre me gũkũ mũndũ wĩna mĩeri 2 nĩoĩ gũshoot video ici nĩo mashutaga, nĩ moĩ kũedit, nĩ moĩ gũshoot nyĩmbo, maũndũ maingĩ mega mũno. IT maũndũ macio mothe, digital marketing ukatukuoni digital marketing, content creation, maũndũ macio mothe wenda ku maũndũ megiĩ phone repair nduke gũkũ tukuonie maũndũ macio mothe practical wega ona yo kiuma gũkũ wigue nĩ uivĩte wega na oho tũgakwarĩria. So ũngĩenda gũtũkinyĩra tũhũre namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 33 3313
Karibuni sana. Karibu sana mwiroreri wakwa. Niĩ njĩtagwo Simon K kama kawaida. Na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Naikuru na ndina muiritu twinake ngwenda tuthikirie rugano rwake. Uguo ikare hau share rugano rwake na ithuĩ na nĩ njenda kuga atĩ maũndũ marĩa ũkũigua haha ti mũrũgamo wa Simon K, ni mũrũgamo wake mwene. So karibu sana mgeni wakwa. Thank you. Nĩ ngwenda ũrore kamera no geithie roreri umere marĩtwa maku. Itheka yeroreri marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Njoki, njiarĩirwo Naikuru handũ hetagwo Mĩrera. Mĩrera gũkũ gwĩtagwo Mĩrera. Nĩ sawa, reke tũgĩthikĩrie rũgano rwaku nĩ ũgũtũtarĩria kuma gũciarwo nginya ũrĩa ũkĩte. Ndakorire twĩ ciana ithathatũ mũciĩ na mamitũ mũrebi na ũrĩa ndamũkorire nake ndarĩ baba mũnjiari. Okay. Hau niho maisha mambĩrĩirie handũ ngina mamitũ wanyuaga na tondũ harĩ na ciana ingĩ thutha witũ ciarĩ nini rĩ. Tutiahotaga gũthiĩ cukuru o mũthenya tondũ thaa ingĩ nĩ tũrarĩire tutinarĩa. Rĩu thaa ingĩ tũtirathiĩ cukuru tondũ na twathiĩ gũtirĩ mathomo tũgwĩka atĩa tũkũigua. Okay. Rĩu hakinyire handũ mũtumia arĩ njirani ndaumĩraga rĩndĩ cukuru, ndaumĩraga cukuru ngathi kamwenderia cang'a. Cang'a. Nĩ mwendagia cang'a. Broti ĩrĩa twaikaraga rĩ no kwendagio cang'a. Rĩu rĩ ndaumĩra thaa ingĩ rĩ tondũ no ũcio mwene cang'a arĩ mũrebi rĩ ngũthiĩ nyendie cang'a ĩyo nĩgetha hote kuona mbia cia ciana ciake cia irio. Harĩ na mũtumia aigĩte nduka mbere itũ na niho anyetheire wĩra wa nyũmba Nairobi na ngĩthi wĩra Nairobi ngĩambĩrĩria wĩra Nairobi. Wĩra wa kĩ? Wa nyũmba. Ndambĩrĩria wĩra Nairobi ndarutire mĩeri 2 na ngĩrĩhagwo. Ndatũmagĩra mami mbia na ndahotaga gũthomithia ciana ici nini. No wĩra wake warĩ kũnyua ngina ciana itirarĩa. Okay. Ciana ici ciarĩ nini rĩ cikĩoyo cigĩtwarwo children's home. No acio. Cioirwo nĩ athuri a nyumba 10 na cigĩtwarwo children's home. Ciatwarwo children's home rĩ niĩ ndacokire na mũciĩ. Ndacoka na mũciĩ rĩ ngĩkora mami handũ harĩa maikaraga tondũ kwarĩ gwa mũthuri ũcio wake rĩ nĩ hakomborithĩtio kanitha. Niĩ ndendete kanitha mũno. Ngĩambĩrĩria gũthiaga kanitha ĩrĩkũ? Ĩyo. Ũrĩa ndathiĩ ngĩthomaga rĩ ngĩthurwo ta mwarimũ wa Sunday school. Okay. Ngĩambĩrĩria gũbundithagia ciana Sunday school. Ngĩambĩrĩria gũciriki kũu. Ngĩenderea na kanitha mami akĩnyuaga ona marĩ ho mbia iria cia kanitha ĩrĩa yakomborithĩtio harĩa ona citirateithia mũciĩ. Okay. Yo maita maingĩ tũgĩkorwo close na pastor thaa ingĩ nĩ anjĩkagĩra gacopi nĩ ũndũ wake wa kũrĩa. Hakinyire handũ hagĩkorwo na ngwatanĩro na mũtumia wa pastor na andũ angĩ rĩ magĩthiĩ Naikuru kanitha. Ngwatanĩro. Mathiĩ rĩ niĩ ndatigirwo tondũ kwarĩ na kĩrĩa ya youth. Kwarĩ na training ya youth. Yo nĩ tondũ mũrango wa mbere nĩ yahingaga gathi na cabi na niĩ mũrango ũyũ wa thutha rĩ nĩkuo kwarĩ na mũciĩ. Yo niĩ ndamwetagĩrĩra hinge in case tondũ twathiaga ngina thaa ingĩ nĩ twathiaga Wednesday na Saturday go train. Yo niĩ mũthenya ũmwe wa Saturday rĩ ngĩtigwo nĩgetha hinge mũrango nĩgetha Sunday njĩke atĩa ndute ũtheru rũcinĩ tene. Na hau niho pastor ambĩrĩirie kũhutahutia akĩnyitanyitaga na tũgĩkora nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa ma andũ agima. Mwĩ kanitha? Kanitha-inĩ? Twĩ kanitha thĩiniĩ. Yo niĩ rĩ ndeka ũguo rĩ ndoka kwĩra mami itũ tondũ mami ũyũ nĩ akĩneagwo mbeca rĩ ndarenda kũigua atĩ we no menyerete maũndũ mau. Ũka kwĩra mamu wanyu atĩa? Rĩu ndera mami pastor nĩ anyitire kĩa hinya. Mami ndendaga kũigua. Ndendaga kũigua na hanini. Anuma ngina ciugo imwe nditũ mũno. Akĩnjĩraga nĩ maheni. Pastor ndangĩka ũguo ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Ndarenda kũigua na hanini. Haya niĩ ngĩkĩũmĩrĩria ngĩkĩenderea gũikara na niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndiathiaga kanitha na ngĩmena kanitha. Ngĩikara ngĩona maisha maya ma mũciĩ nĩ maritũhire mũno makĩria nĩguo ndahikire. Ũkũhika gũkũ?
ngihika guku na mundurume uria hikitie ari half caste ya Mombaru na Muturukana. Okay. Nitwaikarire nake tugikara mwaka wa mbere, wa keri, wa gatatu, wa kana ndiragia mwana. Akiambiriria kunyingataga ati ndiragia ciana ndi thata. He muiretu twathomaga nake etagwo Wambui. Ari murata akwa muno na aciari ake ni mathiete. Rodiko. Ni makuite yani. Yo makua ri mami twamwete ta sister yakwa twaikaraga nake ngina thaa ingĩ muciĩ. Yo murata uyu wakwa ri ni yarehagwo gwakwa mageka maundu mao ndirio nyumba iriku akarehwo no ni muthuri ucio wakwa ni moka nake mareka maundu mao ndi hau na ngerwo ndikaume. Twaikara ri ndacokire ngigĩa mwana ngikorwo murito ndakorwo murito ri ndamwira ndi murito ri ndendire kunjigua. Anjire we umenyerete gutura uhenagia ndi murito. Ngimwira ni ndi murito ndetikirie ngimwira ni sawa we no gwitiki tondu giki ti kindu kingihithe kingihithika. Ngiikara ihu riakwa riakinyia mieri 8 ri ni anyitirwo tondu ari mwendia bangi ni anyitirwo ngicoka nyingi muciĩ ngiciarĩra mwana muciĩ. Yo ndiakorirwo nyingi wa kuona ya mundu wa kuhiuhirio na ndari wa operation ndiari mundu wa kuhiuhirio tondu anyitwo noho anyitwo noho ho mieri 6. Yo ni ndacoka muciĩ na ndari wa operation ri gutiari mundu wa kuhiuhiria ndirona irio cia kuigana. Mami thaa ciothe orebi-ini ona thaa ingĩ matirarara yu after ciana kuoyo ciatwarwo children's home. Yo ni kwambindire ndetha gibarua kia nguo ngiheo gibarua kia nguo. Muthuri matiganite na mutumia wake akihe gibarua gia kuhuraga nguo o Saturday. Ahe gibarua gia kuhuraga nguo o Saturday tondu kironda kiria gitiahonete ri gikiambiriria kuruta ngina mahira guku miena-ini. Mutumia wake ni akinyeirio riboti na akĩingora na akoria kwanza muthenya ucio nderitwo hure nguo Friday nigetha Saturday anyita mucara ri andihe Sunday me thabari marathie. Mutumia wake agiuka enda kuthecanga na kahiu. Ni ngimwira aca ni njuka guko gibarua no ti shughuli cia muthuri wa nguo icio ndiacihurire. Ngicoka muciĩ mami nyingi akinyingata akinjira ni tia ndakunderera mwana eti shosho ngua. Niguo ndaumire muciĩ ngithi handu twitaga Mbithi. Mbithi ni handu hendagio bangi. Ngiambiriria guikaraga Mbithi ni arume aria me kuria Mbithi ri nio mathaga irio tukaruga. Yo ni ndakoma ku na mwana wakwa. Muthuri mwene broti yo yendagirio bangi ri akinjira coguo ti wega uraika akihe nyumba imwe. Muthuri ucio nake ri endaga tukorwo ndugu nake ni ngirega. Ndarega ri akika atia akinyingata ni ngithi gwa tata itu batinje goko handu hetagwo kiria kiwanja ndege. Yo ndathi ndaikara kuu ri ngiuga thie ndore baba mwana njera. Athie ri akinjira rauma mweri wake mweri wa 7 tariki 1 ngathi ndimuiye tugicokanwo. Twacokanwo ri urona yu thaa icio ndina mwana. Twacokanwo yu tukikara wega twari mweri ni umajera noka yo ithe ti mweri wa 7 tugikara mweri ucio wa 7 wenana wa 9 wa 10 wa 11 December. Tukirogi mwaka gwe 31st ri agithi gwetha mundu muko uria twahitumaga tuhitani nake. Agithi Kayore kumwetha magiuka nake mokira nake utuku akinjikia nja na akihinga murango. Imwira ni ndingiuma haha itari mwana akwa njikeiri mwana ndirisha-ini. Anjikeri mwana ndirisha-ini ri ni ngirehe thina muno. Agituika wa kuhura aumire na njora na niguo ambiriirie kundemanga marema maya murona. Akiambiriria kundemanga ambiriirie kundemanga ri mami tu agitwo oka ri andu akindwara thibitari akirwo no nginya akorwo na OB number nigetha ahote kushughulikirwo thibitari-ini. Tugithi njera tukioya OB number tugicoka thibitari kana borithi yo borithi akioya OB number oyo OB number ri niguo ndacokirio thibitari.
ngitumwo haha iru-ini ndatumwo ri ngicoka mucii nyingi mami no kunuma ai ngiona nyingi aca ngicoka kwa mundurume uria ndacoka kwi mundurume ucio ri ngikorwo murito wa mwana wa keri ndakorwo murito wa mwana wa keri ri baba itu ni ahurukire ucio yu wanderire akihuruka niki kiamuraga anyitirwo njohi-ini ri agitwarwo borithi na gugituika ni aita na rurigi rwa kiratu borithi te rurigi rwa kiratu na niguo ni kwita itire ho niho tutamenya kana ni kwita tondu turigagwo rurigi rwa kiratu rungiita atia na mundu enjera na gutiri kundu gwa gwicuriria na kwina andu angi akiita yo tugigiikara agikirwo momboresi agigithikwo Gatundu athikwo Gatundu ri after mathiko mathira tugiikara ta wiki imwe mami itu ni acokire agiuka akingatwo handu haria maikaraga akirwo ndoikaine kundu kuu mami itu akiuma kundu kuriku kuu akiambiriria nyingi o guteceka mami itu nake agikorwo yu murebi makiria oria ri nake after wiki imwe nake ndiwe kana ni thumu ekireirwo njohi-ini kana ni atia gwathire nake akihuruka aya thutha baba nyuko thutha wiki imwe nake wamwonya akihuruka akihuruka yo tugitigwo tutire mami tutire baba haya dia give up ire ngienderea guikara kwa muthuri muthenya umwe ahurire bara nditu undu ngina ndagerire kuga mbu nore wauga mbu ukaremwo ngina kuga mbu ugakira tuwe uhuragwo tu ukirite niki akuria mwana ekire ogwo akirwara homa arwara homa ri ni ndatuma mwana eke atia arware homa ni ndanairwo mbia cia thibitari nginayo mbia cia thibitari ngitwa guthii thibitari ri ndakinya gate-ini ri ngitwo uka he undu ndirenda unjikire ni ngigicoka kinjira uhora mwana ayo wambe muigirire giti-ini weke atia undutire kawira ndireka ni ngikiruta mwana akwa ngimukomi giti-ini ni ndambiriire kuona mundu anjira ikara thi kiambiririo kungutha ati we anga ni uyu andu aria mendirie Ngai akinguthaga ndagika nini andu aria mendirie Ngai kumwendia atia ni ndio ni ndiramenya ni atia kurathi na mbere ndagika nini aruta banga nyingi Saimo ndahurirwo ngihurwo ngiremwo kuga mbu ngikira na hingite murango na thiini he mundurume umwe uria tukomborithitie nyumba etagwo wa Sama kwa bidiri ni afunja murango aingira naguo ni ngicoka yu ngiwa Sama kinjira ndiraikaraga gwake ngina riria ngefanga ni ngiuma na indo ciakwa ngithi ngikaraga kwa wa Sama ni ta Ngai na Ngai ngutura njugaga ni Ngai wiki imwe guthira mundurume acokire akiuraga mundu akiuraga mundu amuragira ku amuragira ari mwendia wa bangi na njohi na muguka yo bethi-ini yo yake ri gugituika ati mundurume ucio aripira muhiki ku bethi-ini yo ithetie the mundurume ucio akithia akimuruta ngina iria-ini akimunyita akimuhura kumbe mundurume ucio ari na mathina make kumutwara ati kiria gutwarwo thibitari ati ambite kumukorogera poison arafu agicoka akimuhura akimunanga mwiri mundurume agikwira ko ngina akicoka akiura igwa story icio mundurume ni akua akiura ni anyitekeire tauni akiya macuma na agitwarwo borithi ngina umuthi uyu arakecera makesi meri mada kesi na kiria no cio yu akorirwo akiya tauni riu ni hau maisha makiambiriria ngikara mweri wa mbere mundu uria tukomborithitie nyumba ari understanding kinjira atiriri uguikara nyumba iyo ngina rira murume gwaka uma ni ndagutigira nyumba iriku iyo yu riria agoka niguo tukambiriria kuriha ngeikara yu ritu wa mwana wakwa wa keriri wina kindu ta mieri 6 ngeikara
sister yake ona mumete thuthari ni okire akiruta indo cia mwari wa nyina murio wa nyina ke nyumba yo ni ndatigwo itari gundu gwa guikara ni ngiambiriria gukomagira makotoni yo ni undu wa heho ri na ndi murituri na mwana yo ithuothe turi arwaru twarwarira yo nyumba ni no heho ndiraigua ndirahota kuma ngina haria ndi ndirethugumira ngina hau arafu yo sister akwa ari akururi ni arefio nao gutire mundu angindeithia arafu tungirona ni tunini na ni twairwo children's home riu ndire mundu akundeithia muthenya umwe ndoneta ngukwira nyumba ya maguru ngithi kwa tata itu kimera tata ndi murwaru ndiraigua wega na ngina ni ndi muhutu na mwana ngina arara ni kuhota tata itu anjirire atiriri yo ni urenda nguteithia atia we no mwana akuria wewe mundu mugima no kumiriria o mwana ari arafu ucoke okuria wauma ni ngihe mwana wakwa irio ngimwira ni ndenda ndare guku weta ndaigua ta ndi muhoteku tata itu ni aregire akinjira aca ngicoka nyingi nyumba niguo ndacokire yo nyumba ngiyumia yo ngiona nenie na Ngai wakwa ngiyumia ngihona ndahona yo ngiambiriria nyingi kuthii barua cia kuhura nguo guthambia irabu ngicigia mwana no mwana ucio wa mwaka wa keri ni acokire agitwo ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringiniriri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na we Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni shiringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga ukahorera na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukunio mbica icio ciothe hau ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uri ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana mwana riu niki gwathi na mbere mwana nikunoga nogire ndayo ni ona ndamuciarari ona uguo wagaciara uguo no gakwirite no ikarite nako ndie ikarite nako kawacirwo ni guthi thibitari akane kuga muno mwana akinoga arafu ndaturito wiki imwe na ndiamenya ni ruo rwa mwana tondu anga ndahingicanĩtie thiku ndiamenyaga ndo thia thibitari clinic ndathire ngitara thiku na ni ndiamenya ndeciragia ndigĩti ta mweri ũmwe ndagia mwana ĩ wakua ndikara ngiuma thibitari ndauma yo thibitari stress nyingĩ cigikorwo ciĩ nyingĩ ngithie muthenya ũmwe ndetwo bash ni aratakwa ngigicama gacohi nduri wa cama ringi hĩndĩ ĩyo ndianyuaga ona kwanyu gwĩgwacanga ndianyuaga tondu ndatũraga hoyaga Ngai ndakanetĩkĩre nganyua
nayo ndekorire ndambiriri kunywa ndathi bashi ndaiguire anga ni kega ni karapunguzira ke mundu stress ngiambiriria kunyuaga ndambiriri kunyuaga ri ndakorirwo uyu murefi nani tondu no anyua fio afio nginagiaga hope ya maisha tondu urona aciari ndire muthuri ni ucio enjera ndire mundu angirugama nani ungikorwo ngiambiriria kunyuaga arafu mawira thaa ingi ni hinya kuona ndrona wira ndambiriria kunyuaga ri hau niho ndambiriirie Jordari yo mundurume akanjira ni na 200 ketikira ukendia kiambiriria ucio ntari o biashara thaingi onororia kurikia thaa cigana uthie tondu kwendia muthenya iyo ndire mathaa ndire mathaa muthenya kana kwi utuku no kwiyendia ngiyendia gicoka nyingi ngicamani na mundurume ungi o kirabu-ini ndiona ndio urendia ni rathukuma ukahota gwi sustain ndacokire ngiona kanyumba ga 350 ndona kanyumba ga 350 ri ndambiriirie gukomera nguo ciakwa ngithi ngigura gakondoro ga second hand ka 500 na muringiti wa 200 irio ti mukawa na mukiria kirai kimwe mwana na muke mwana yu ndateire wamuteire ku mwana yu ndamutigeire mbe murata wakwa ndamutigira murata wakwa ri ni ngiriganirwo kana ni ndi mwana wathire ukimurekia uguo gitigana nake murata ucio wakwa ndamutigagira mwana riria ndirauma utuku riu ni ngimutigira ki mwana na ndiacokire ringi na ndagwetha ndanyethire tondu yu ndauma ngina guku ndathie yu Kihoto tauni ndakombora ku nyumba ndona nyumba ya 500 ndakombora ndambiriria kwĩikaria yo na ndirathira biu tauni yo ngathi ngeyendia ndendia ri ndacemani na mundurume ucio ahiana atari customer tu a kawaida akihe namba ahe namba ri ni ahuragira thimu muno akanjira tucemanie nayo ni arandiha na tutirakoma nake yani twarenda to spend time nake agikinya akinjira ni arenda kuhikia ni tugithi tugikaraga nake no riria aroka thaa ingi ndarangora akiumira wira arakora ni thire kunyua tondu ndirona tari mundu serious arafu ndirete mundu yothe yani naona tu ni kama ananichezea so ni ngiambiriria yo nigwa akingiona anga mundu we serious ngiamba ngihora na akora ni umire guthi kunywa ndakurehe thina oka akanyetha akangurira tukanywa akajokia mucii tondu ajeraga najua tu siku moja utachange wewe unaonekana unaweza kuwa bibi mzuri lakini kuna Kenya inakusumbua yo alikuwa ananililia sana no yo ni ndiona hata serious na hani ni hakinyire handu yungiamba ngituria kinjira wewe ukitaka hii mimi nikitokea job tarudi kupeleka lakini usirudi kwenda peke yako kimwira ni sawa yangoraga akathi akangurira kamya njohi ni athire ogwe ikinyumaga tondu yu ngina hindi ndaguca gibangi ndariaga muguka ni undu wa usiku sako ndigakome ndenda gukoma yo ngitiga yo kiria njohi ngitiga bangi na muguka ndariaga ni keep busy haria nyumba yo agoraga wakanjira tuthithe ngiona ngamwira siske kutoka we tuturie tugiikara ategaga Kihoto bada tugiikara kimuciarira kana kamwe kahi tugiikara kindwara kwao tugiikara wega muthenya umwe agitwo wira iria-ini utuku ni ahurukire utuku ucio aetirwo wira wakorirwo kwina ruhuho rumwe rururu muno na boti yao ikinywa mai na agikua akinywa mai iria-ini na agikua ningĩ ucio akua ri takire mambore wega biũ
na tukirikia no muciari uria anyendete uria anyonagi wendo muciari uriko ucio wa mwanake ucio nye wonagio wendo riria mwanake wawe muoyo ndagarurukirwo na ndungeugire mbia iria ciarutirwo na ndionire ona ciringi ndambire ngirothi kwi brother yake njikare nyambe ndikabe horerie meciria ngigithie ngigikara ndaturaga henagio nturagwethera fundi wa gwaka kibanda wakirwo handu no nyumba ndakomboreirwo ngirihirwo mieri 6 na ngigurirwo gas na tandu tutiari no riri ngigurirwo riri na mwana yu uria wao ngirwo ni nguingiririo cukuru akinyire handu yu boti ya brother yake kuria ndatigitwo kuri we ri ikinyitwo yanyitwo ri moire mbia ici yu ciari cinjigire wira makiruta boti iriku iria gwa borithi maruta boti iria gwa borithi ri hau na hau ni ndionire wira ngimori tariki ndirona wira yu ngina budget iria manjikagira matiranjikira yu makiambirira kuga mwana athia gikurara kwao kumbe mwaciarite yu kumbe mwana ndirenda gutunywo na ndiramenya yu ni ndambiri kuona ngina shopping ndirekirwo ringi coka wira-ini uria wakwa wa kunyuaga arata akwa yu aria amari arata akwa aria tuomborozaga nao ri magoka makanjira tugathi kunyua handu hakinyire ngina brother yake akihura makofi na akinjira ndikanoe mwana ngina muthi nio makoragwo na mwana akuhurira ki ati ni ndamariria uru ni undu wa mwana na mbia iria ciarutirwo ni undu wawe kamariria uru ndamariria uru ngimuria atiriri ta mbia ici ciarutagwo ciari cia kundeithania na mwana akwa ari murarire mbia arafu nie muture munjiraga ati no marandira ruta na utiri marandira ruta brother yake akihura akinjira wira wakwa no kunyona ndaigirwo wira ri ndigutire wira nguruta no njohi ndirenyua ndirinyuaga akihura ni ngasira manyi kurire ngiamba ngimiendia nigetha yu nyume hakuhe nao tandu urona nona ndire no teithio hau ngiuma hau ngikombora handu yu nyumba nyingi ya 700 kawina mbia atia uma ya 5 athia 7 yu ira ndakomboreirwo yu tiga ira ndakomborete niguo njamana na mundurume ni nditio yari ya 500 yu ndacamana na mundurume uyu ri yu after wi muthuri yakwa ri ira ndonire ni ya 700 ino ya 700 na ni gas dedirie ngiuka ngikara yo ya 700 ni ngenderea ona urefi wakwa ngenderea kunyua ndenderea kunyua ri muthenya umwe ni kaumirire ki murata wakwa etagwo Nyambura uriri uria ndatigeirwo ri makiuna ni una ki moka twathi twagurirwo njohi ni mundurume mundurume uyu ri agura ngina irio twathi nyumba twathi kuruga ri mundurume uyu ri akinduma nduka akinduma thigara magitigwo na Nyambura makihinga makiambiriri gwika maundu mao na Nyambura uyu ndarenda yu makiuna uriri wakwa ni ndoka ri ngikora matirahingurira ngeta jirani akimetira akihurira ndodi thimura ndodi oka ri akimaruta nja yu mekagira maundu mao hau nja makomete hau nja hau ri niho nyingi ndacokire ngiingatwo ni landlord ni undu wa maundu macio tandu urona mekire maundu mao menja na ni hetwo nyumba handu hau kaimariaganu atia nao ti waganu no maundu ma kawaida maundu ma kawaida hau nja iyo ithe tukingiingatwo hau tugithi nyingi tukiambire gwikara kwa murata uria wakwa etagwo Nyambura no ni kwao mucii amu wao nake ari o murebi ari murata wa mami nake agituingata tugithi kwi rucio nake amuingata niki ndaratwenda kuu tuthiage turi arebi na no murebi ithe tugithi tugikwa boyfriend ya Nyambura tukiambiriri gwikara uria mabunjite nake uriri yu baba wa mwanake yu tugithi tukiambiriri gwikaraga kuu twambiriri gwikaraga kuu ri thaingi no gukora metoro ugarara nja warara nja ri
ndurira raja ati ngina gukie obviously uguthi usiku sako urare irafu one na mundurume uguo ngina uyu mundurume uria twacamani nake kirafu-ini uria twi nake ngina thaa ici ukihika ringi thaa ici ndi muhiku no uyu mundurume twi nake ri ntari mwana uyu wakwa niki tondu ni ndirathi barua ngamurehera irio okorwo ni nguo ngamurehera maita maingi araraga mbithi ya njamba yo toguo na ndandeithagia yo ni ndiranihiana ta ndiramute tondu athi wira wa mwaka athi thiku 2 akambiriria kuga ni araturwo ni mugongo ndarahota wira muritu athiria-ini agoka akauga ati nionire mundu akirio ni giboko ndarahota wira muritu kiria ndakuhota guthiria-ini yo urona yo itha ingi tuikaraga nake uguo tukaga indo cia kuria yo ndire sina yani mtu waku nini yo tha ingi ona ndiendagia ona ekuo tondu kama aniletei food sina nahitaji kukura na utakanza cibarua tiraithi ati wone tondu wa riri he mundu for example tawe he mundu uria uheaga gibarua giaku kia nguo urona tiraithi wone gibarua kia nguo no angire mundu ucio akorwo ndari kuo yo ibarua nyingi na ngire cia guthambi kirafu urakora ngina mbia iria uthire guthambiri kirafu ri uracinyuira oku yo ni gitumi njuke haha ri njukite kwira ciana iria citari na aciari stigatengeragia maundu tondu gutengeria maundu wikoraga hatika imwe utangihota kwiruta hatika-ini ta icio tondu thaa ici nie ihiko icio ciothe hikite na gutire faida nie nyonete ihiko-ini iriku icio tondu na wahika no mathina maingi ukwirehera na muturire waku ukwenderea guthuka na makiria utari kihiko-ini toguo kuhika tie solution kaba mundu ethete undu ungimuteithia no ti kuhika tondu na thaa ici kihiko-ini kiria ndite ati ni kundeithi kirandeithia tondu na sister yakwa arari grade 9 na cukuru iria arari children's home ri moka December na January ikihikurwo ndagacoka twagiriire twithomithiri mwana ucio na tutire na mbia cia guthomithi mwana uriku ucio toguo ndirona ta gucoka cukuru na nikio gitumi kinene gia guka haha toguo nie ri uria ingiuga ri mundu ndakana kwirwo aka give up aca na kwiendia tiguo solution bado tondu na miaka iyo yothe ndiendeti gutire undu munene ati njikite aca no kujiwestera maisha yo toguo ni uria ingiuga ingiona mundu tu wa kunyita tu guoko hote kwioya ki maisha na ningujiendereza nigetha hote kujiukumu ki maisha-ini makwa hote guthomithi sister yakwa na nigetha ona njire mwana uria wakwa ndatigeire ki ni mworanaga nake mwana waku wamutigite ri ta miaka igana ta miaka 3 na ni wiguaga uhoro wake ona ndiendaga ona kuigua story cia mwana hakuhi niki juu hata sinanga appetite ya mtoto yani. Kwa nini? Juu sijaikuwa na hizo feelings za mtoto. Nasikia tu nimechukia watoto, hata watoto wa jirani. By the way hata uwezi ona nikicheza na mtoto. Nachukia tu watoto hivyo. Kwa nini unawachukia? Na feeling tu ni kama hiyo kuzaa ndio initumanga tena ikaniharibia maisha. Juu kama si huyo mtoto singejiingiza kwa mambo za ulevi. Singeingia kwa kujiuza. Sasa naonanga hiyo kitu inaniudhi sana, hata nakosa kujielewa. Hadi najiulizanga sasa nilikimbilia kuzaa kwa nini? Nikidatengereire guciara tikafeigio igeikarire uguo. To corona ningionire handu wira wa nyumba ngithie ndirutire wira. No ndatengereire guciara kuhika ni undu wa mwana uriku uyu natiga ni mwana ucio ri ndingiatengereire kuhika kana kwiendia kana kunywa to kona ingethondekeire muturire wa rucio no ndiahotire ni undu wa mwana ucio na hagikinya handu ngina ngiigwa ndamena ciana nginya ke ni umenete
gutire muciari njuge tondu ni njikaraga uguo ngamisi mwana akwa tondu no wakwa no uyu ndigagwo na ndamwira ri akwambirĩria kũnyingĩria hatĩka ingĩ nyingĩ itangĩhota kwĩruta so nona aina haja hatirĩ bata rĩu nginya mũtiaragia nake ni ona ndiaragia ona kuonana hata ujui anakaa mengia shule ama atakajengia sijui hata sijui na huyo rafiki yako akupigiangi hata sasa sinanga simu hata line yenye nitatumia nimeregister leo nimeregistiwa leo wewe na hanene na gũkũ tũrĩ gũkũ tu na mũtionanaga handũ harĩa araikara nao ndĩhire ciringi 50 gũthiĩ okay wewe hiyo ni mbaya rĩu thaa ici wĩikaraga kũ ici sina msimamo kwa sababu sasa inaweza sema niko na wanaume wawili so huyu akileta shida sana naenda kwa hivyo niko 3 days kwa huyu huyu nake arehe thina sasa niko 3 days kwa huyu 3 days kwa huyu hiyo gono na kwani hawajuangi so mimi hata wanajuanga lakini huyu sasa mwenye nilikuwa na yeye wa kwanza hata ananikujia kwa hiyo mwanaume mwingine mpaka najiulizanga kwani kunaendanga aje sielewangi sasa hiyo kitu ndio inasababisha sana hata nisifuate mtoto wangu juu na wakijua hivyo hawapigani ama hawakuulizi wapiganangi na mimi hakuna mwanaume mwenye ameniuliza sasa hiyo kitu hata ndio inanipeanga stress sana mpaka nasemanga sasa hata nikienda kwa Royce ndio anisaidia nilikuwa namwambia kia wanaume si watakuja kuniua ama wauane wenyewe kwa wenyewe juu sasa mimi nashindango nitaenda kwa nani sina mtu wa familia mwenye anaweza nisaidia kwani hao masista wengine wako au wakubwa sister yangu hao wakubwa ni wawili wakubwa juu mimi watatu kwetu so wote ni warevi hakuna mwenye anaweza kusaidia sister yangu ule mkubwa ashatoka kwa mzee wake ni kama mambo inajirudia tu yenye ilikuwa kwa mama na kwa mama yangu unaona so hata wazazi by the way mnapotulea jaribuni tu kutuangalia mnatuangalia na si pua njia zenye mnapitia hizo ndio tunafuata by the way so mzazi anaporea mtoto wake akwe carefree juu kama si hizo tabia za mama yangu saa hii sister yangu hakuna mwenye amejisimamisha mwenye naweza sema akona maisha mzuri kama sister yangu mkubwa ni mrevi ashatoka kwa bwana yake akamwachia watoto 3 akaenda koreka mahali kwingine akazaa mtoto sister yangu wa pili ashanyang'anyangwa mtoto na watu akina mzee sasa yeye ameoleka kwa mzee wake so mimi sina mtu mwenye naweza enda kwake ati nikamlilia mashida yangu ndio sasa na behave hivyo okay no ru maisha macio nona ambayo guteithia ndire ndona maisha maradeithia more than nyonaga ni toho mutheri na no nyende ndigane na maisha ma kunywa njohi mo maraya jikane nie tanie na njire mwana akwa ona at least mwana akwa igwe wendo wa muciari ni kuga atia okay we hiyo ni very sad especially kwanza hau ha mwana ri ni ukwenda ringi Ngai angikuhingurira njira gutemere njira ri umenye uri ukumuoya muikare nake ona no nyende mwana jikare na mwana akwa tatumia ari angi no yo maisha maudera ikara ati umuthe ndi kwa mundurume uyu rucio kwi mundurume uyu sipwana ni mtoto wa msichana ati namzururisha hivyo juu atachukua tu tabia zangu juu naona tu bado ana grow ona acio umenio rua no ukore mamwikite uru so for now I think akiwa kwa rafiki yako ako safe kidogo ako safe juu ameoreka alafu amekaa poa ndio maana nikaamua kumwacha rĩu ngĩenda andũ makũnyite guoko na njĩra ĩrĩkũ ũndũ ũngĩhota kwĩrũgamia itiguo ũndũ ingĩhota kwĩrũgamia tu mũndũ akũnyita guoko na rĩu ũngĩrũgama no ũhote gũtiga maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ itangĩhota gũtigania tondũ na ndiko ndĩmekĩrĩire na nĩ ngoragwo ndũrĩte hoyaga Ngai wakwa na rĩrĩa ndĩ no nyume kirafu gwake rucine ndeurio thaa ici ri ndirari muriu thaa icio ndironaga undu munene ndiraigua ndi muhutu thaa ici ndina nyumire kirafu ndirakenyuire ndire na mbia ona ndi muhutu nda uraire kirafu uraire kirafu
Taira kirabu na ndire mbia ndi muhutu. Ino nginya thaa ici wi muhutu? Ona ni Royce ahe cai gwake by the way. Yo ni ngacoka gwicokia rucini. Ngambire kuigua ruo ngioria Ngai wakwa ta maundu maya magakinya mwisho ri. No ni ngana mundu akunyita guoko. Ndi ready gutigana na maundu mothe nigetha hote kwirugamia. Niguo. We pole sana. Dino go understand. Tondu ngiro kana ruru waku ri ni ndiendaga gutwira mundu cira. Tondu nani ndanakera na mathina. Na ndi mathina-ini macio ngakorwo ngiuria atiriri ti kuruta itararuta wira I'm trying all I can. Ndirageria all my best but I'm not doing it. Ndiramake ngageria gwetha mundu unginyita guoko tu ajomore haria uguo riria wari uguo ri bila ku understand considering we ndunakora aciari aku you don't have any mentor. Gukure higanire fiu nikahoma karagia nduri na mentor ati mundu ungiakunyitire guoko ta ruria mundu gani ni ndari na brother yakwa wanjitire Nairobi runo igwa sister ciaku ni arefi aciari aku ni arefi uguo nae no nagacira kau noko kugera but it is not too late. It is not too late. Ngai ni njui no ateme njira kugerera rugano ruru na agutumire tu mundu umwe ungikunyita guoko wega kana eri kana thatu at least uhote kuinuka uhote guikara na mwana waku uhote hihi ona korwo ni ga sister kau gaku urauga karari karire grade 9 na ruga tiguthie gatingihota guthie cukuru tondu na mbia icio ndungiona riu geku toinako riu uragatiga kuriria wathie kuri mundu rume kuri mundu rume uyu taingi Royce ni andeithagia ugatiga kwa Royce gukoruria kwa arume tondu urana nako thaa ici ni kagruete kaguo kwenda ukamenyerere na mundu rume no akonuhe tondu mundu rume no ne ndigaga ugathie ukandigira mwari wa nyukwa na nyunuhe na changa Royce na Royce pia nasimamanga jua tayari kwa kijua wazazi wangu. Royce ni njira ni rugano rwaku wega kuma guciarwo ni njira nginya mugithika aciari aku no arona maundu macio mothe ona nikio gitumire ngorwo ndina confidence na rugano ruu tondu Royce ni tukiarangagia riu ri pole sana kwa yo tumepitia na maundu maria maingi tugeragira ri makoragwo ni ta kigeranio koragwo kihetukira na ni wega nigetha ukagia na experience niguo nginya riria ugathi kuyurugamia ri tondu thaa ici ndirona uria muiritu munini wina miaka igana ndina miaka 23 wina miaka 23 na ugerire maundu macio mothe riu haria Ngai agakurathimira uhote kwirugamia ri he handu takahota utakenda gucoka ona ndingienda etiguo yani ngekinyuki kinya rimwe mbere uguo siezi backslide tena ni rudi nyuma niguo na ni ugereire challenges nyingi muno tondu ona kuma wi haria munini no wanyitwo ni pastor no kana maundu macio ni maingi muno so no na aciari no nyende kumariria o toguo muiritu weuga kana mutumia weuga tondu ni mutumia muciari umenye njira iria uragereria mwana waku icio no cio ageka atia no cio akagera maundu mangi by the ona aciari mekaga tiga kureka ona ciana ciaku tiga kureka mone na ti wega kugerera maundu mamwe ni hari ukoraga tugaga atiriri icio nicio cietagwo patterns tondu no igwa muiritu uyu arauga ona ndoi maundu maria tukoretwo tukiaria guku platform ino ma spiritually no igwa ni arauga ati maundu maria maumaga mamu ao thutha no maruma sister yake thutha onake no maramu thutha uguo wewe muciari ni kaba tu kugera njira iria ciagiriire nigetha ciana ciaku citikana camani na maundu maya undu ungitwira rutana rugano ni atiriri ati ona wagera njira icio njuru ri icio ragerera ri maundu macio reka moru ringi ma kwiendia na kwiendia torire ungithi kurugama kuria street-ini kwiendia na mundu ni endagia gwake ni wonire muthuri wende ni akuigire tondu ni gukiriha arariha riu ni kuguraguraga kiu wina kio no kwiendia urendia at the end of the day maundu macio uga atia ni maguteithĩtie matindeithĩtie na hanini hatiri kindu magaguteithia nakio uguo we ukarigiriria utari kindu utaikaire wega no tigire ciana ciaku riu maundu citakahota kuruta thiini wamo ni njugaga undu uria mwega ma no kugerera njira iria yagiriire njira iria straight ona korwo ni raihaga muno ona yaraiha at the end of the day
no ukona utheri na wega wa njira yo ni ati hari ukonera utheri ucio ndugatumana uthiaga ukumurekeire ugathi wonete wega we tondu nake Ngai hamwe nawe no ungimenyera kugerera tucira twina nduma uguo tuthiaga tutumanite nginya mwisho ndikana muranyita uguo na onacio ciana iria ciratigwo ni aciari ao ri ni njui ni kurituhaga muno ringi riria mwana atigwo no turemwo ni kuma judge tondu ringi mwana atikitwo ni muciari kwanza wa muthuri wa mutumia riu wena watigwo uguo muturire ni urituhaga muno Ngai aromateithagia na akamaririkanaga na ni njui ona inyui ni mwaigua ati gwika maundu macio maundu matari na kuria mari matingiguteithia na hanini another thing toguo auga kihiko tikio solution Niguo. Tondu riu wewe mwana wa muiritu riria wahikio ni mundu no menye ona mundu rumio ngendera kuhikia ati tondu ena bata nawe ena bata wa kuhuthira ungiara warenda gukuhuthira kwa ihinda rigana na hote muturire ungiarenda mundu wa kumuhuragira nguo hau nona uguo ri kuhika tikuo solution by the way agikorwo fiu ni urona ukinyite handu ta hau ri kaba kwamba kwirugamia ona riu no ngwire tha ici by the way ona guikara na arume acio tikuo solution nona Ngai angiguteithia tu akuiguire tha kuhe mundu ungikurihira kanyumba haha uguo ri amotikanira arume ani njugaga Ngai ni angindugamia na ndiwe kana no nyende mundurume hakuhe nani tondu arume acio nio matumite ngoro ngina ndi haha ndingienda kuigua story ya mundurume hakuhe wambe wirugamia nyambe ndirugamia etiguo Ngai akandehera uria agakorwo abangire very true riu no waria wega fi kuhika tikuo solution actually aikorwo kwanza uraingira kihiko-ini ukiumaga kihiko-ini ukiumaga na tikwenda gwaku you are just wasting your time and you are waste maundu maku maingi muno uguo ringi ni wega ona mundu kwambaga guikara ukamba ugecokaniriria tondu na mundu rumio cio nari uteithio ari kurehera ringi uguthie kuo akuhuthire akuhe mwana akuhure taru ucio roga wa gutemangaga na banga akuhat you see so that is not the solution na ningwenda wena namba ya thimu ena namba ya thimu no heane wena thimu tena thimu na line da replace ro muthi na riu mundu angienda gukunyita atia Royce ajira ni akuhe gathimu kanini karia ngomba kuhuthira ndateithika ni ngamucokeria nigetha ateithie ungi niyo ndirona wandikite hau niyo na ndandikirwo ha tondu ndiuma mutwe-ini tondu na ni umuthi ndukimithomeri nigetha mundu angienda gugusupport no agusupport nayo namba ni 011 83 23 88 3 mwisho rehe nyone namba ino ni 0118 32 3883 0118 32 3883 mundu ungienda gusupport kairitu gaka maritwa ugire witagwo atia maritwa njitagwo Mary Njoki wa Irimu mundu ukwenda gusupport Mary Njoki na njira oyo ona korwo no kanyemo kanini kangihota kwirugamia nako ona korwo no wira hihi wina guo ngihota gweta at least aweze kujisimamisha to nginya ati utumirwo mbeca ati niguo ati wiki atia mundu ona no akorwo ina wira akwire Mary ukabikare haha urutage wira ni ndiri kurihaga uhote kwirugamia uhote kurora mwana waku witiguo ngoruta nake ne akona ni onire kairitu gikio ni njwe ndikio tiga no haria maundu moka makagutha mundu pole sana Mary maundu ni makwagirira teturikiria hau na twihoke Ngai witiguo amen ungira ndo ate tukirikia no njugire mundu yothe akuona video yakwa na korona wendi wa kundeithia Ngai atuike wa kumurathima na kumweruhiria mihaka na station ino ya Simon K Ngai atuike wa kumurathima onake Simon na kwaramiri mihaka no tuike na ngoro ya guteithia andu amen ona Ngai akurathime na akunyitirire na akurwagire na akuhithage riu amen riu na ndukonwo ni arumi acio marakuona na kuguo akuhe ona akorwo ni agukuhe akuhe mundu uria wagirire mundu ngiguteithia Ngai ona ngigutumira muthuri mwega mundu wina bata na mutumia utari na bata na gukuherithia na atuike uteithio waku etiguo korwo twikaguo amen no riu ndukimenyerere bado guku ni kuri mikore koragwo kuo muno riu kwanza yona ugicimairi uguo wona yambia gukuhurira thimu tingetekera agakuhe 2,000 agakuhuthira agagutiga etiguo no nginya ukorwo wikaire tukogi niguo etiguo na riu umenye atiriri maisha maku me hatikaini maisha ma mwana waku me hatikaini maisha ma sister gaku
Uguo wagirirwo kuona maundu mothe na njira iyo. Na mundu othe oka haha ni niguo njiraga mundu. Ni reke ngwire aire tu ndemeraga uguo ta muone ta red flag. Ya uthukiria muturire. Tondu ugigoka ati kwihoka mundu ucio ati no amunengera maisha maku uguo. We hey mokaga mekirite riri urigwa tago hiti ekirite rwa mburi ni agoka gusmaile uguo na he kiria arenda arikania nawe ona ni akuya nginya miaka 2-3 nyingi agagutiga ugacoka zero o haria ndirari. Yes uguo ri Ngai aroguteithia tondu kundu kuu no Ngai uteithagia mundu tondu ona muciari waku ndangihota guguteithia no nawe twike rukaire tu ukehoyagira onawe itiguo yes. So reke turikirie hau mundu ungihota kwariria kairitu gako na advice just call her through that number na turikirie hau. God bless you so much, tunawapenda sana, asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya Maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti-ini ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyoria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana. Yes, ni twamunyita ogedi muthenya wa umuthi na twi haha twita kambuni ya Tayari Lands and Housing ni njitagwo Saimo K na gakirugamirwo ni kambuni ino na ndikimwiraga mwatu ona handu ta haha mukamenya twina maundu meru maundu tumureheire maundu mega muno umuthi mugunda uria twina guo ni ndirona wi handu hega muno tondu ndarora uguo ndirona rami haria na handu haha ndirona hehega muno na kuma rami-ini ona kamori ni ndakuruta max tondu ranjirite hau no anga mita magana mana ici mita magana mana haha ona ni hakinyumeri eti hakuhe muno ni hakuhe muno na rami na ni kundu kwega muno na ni undu woguo riu ni ngwitikira tugeithio ni kamori na director acokia tugeithie na tutaririe kundu gukurio kuhana karibu sana asante kamori geithia eroreria itu yes mwiroreri wa Saimo K TV tumacokerie ngatho Saimo muno nyambende mageithie ni njui Ngai no amaigite wega niguo twari nao January isiria mugunda wa mbere twendirie
Januari ta 5 hau niguo twamerire ni mwaka wa kwigwatira na aria maturumirire Simon riu gutire mundu utegurire kindu nima na Ngai ni aratuteithirie mwaka ucio ni twendia product njega muno migunda tukahota kiria marenda Ngai agatuteithia tugacemania nakio ndikimageithie ndimacokerie ngatho na ndimere umuthi twi kundu gwitagwo Kithioko director ne gukorwo agitutariria no haha ni haria twina view ya town ona turugamite haha kuria ni kuo Kithioko koguo guku ni Kithioko phase 4 director ambe agitutaririe njui no ndiricoka haha Saimokei yes karibu sana director geithia roreri ucoke tutaririe tumenye twi ku muthenya wa umuthi riu Saimo andu ana kumageithia na ngeithi cia wendo wa mwathani niguo o riria twirigaine nginya riu na ningi ona makirio toguo kamoria iga turorete gutiriha mwaka niguo ni tha cia Ngai ti uhoti witu niguo koguo na ithu ni tuwe customer itu othe o haria mari niguo ti Ngai ni amaigite na akamamenyerera niguo tondu kuma hindi o tutikeiguite uru wonekanite na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa uguo niguo riu Saimo tukoretwo o miethere gwetha mukerwo niguo turakoretwo twerwo Saimo ni customers niguo turenda twa raithi niguo mwatwethagira niguo turaguthukana haha hegwitwo kwa mthos turamarehera product Saimo maracia na ihenya muno niguo muno tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa uguo niguo he project turakoretwo twendia haha maraiga turenda hau niguo na githe toho tukiri Saimo no ho turi niguo koguo ni tugikoretwo tuking'ang'ana o toria twaigire twi at their service very true kindu kiria marenda ni tukung'ang'ana rimwe ni turemagwo to ni iragithiga kiaga no riria cioneka tukageria muno makiria gwika atia ku make sure tuona product yo niguo riu ino Saimo ri ona ndire na maundu maingi tondu toria ngwiraga wi haria Nairobi wi Thika niguo oya ngari irathie moja kwa moja kinya Mwingi niguo uke nayo ukore town imwe nene muno itagwo town ya Matu na kwira Matu ndigwiciria gwi kindu itari gutiri kindu itari gutie kindu Matu itari wona waima kiria kuria gwitagwo town ya Matu niguo riu umenye ni kurororete gukinya niguo uke nginya handu hetagwo Githioko wakinya Githioko tauni uguikurukirira hanini uri oramine wambatirire niguo wambatirira ukorega center ke hau getagwo Beria niguo mugunda ucio hau niguo ha tukinyange riu ngukuria Saimo riu farati weria ino ya Rami highway Garissa road iyo area niguo iyo ti ya kuingira niguo iria ti thitima niguo mai ni ngwiraga haha twina Songea niguo taru ungienda kirimo kinene opposite haria he mundu wina bohuru no kwaria mukwaria niguo ino ni kanitha niguo iria ni tauni mathukuru thoko Githioko njira ni kingigiria wikare gutire kindu kingigiria wikare guku gutire no wigwatire na kana ni thaa thita cio tuku thaa cigana gutire thaa utangiingira mucii niguo koguo Saimo toria turera andu aya riu indo ici ni irathi kinyihaga niguo haha ona ni wira uria turarutire kuhona very true koguo tukamera igirirai riu niguo aria na kamori na wakota na kindu kiu gikuigana gika atia na haha Saimo hatiri undu utangika no hakohe commercial no kuiga residential taru ni njira andu aingi muno uka wake kawia house haha niguo hindi ya magetho ya mbembe ona mbembe icio ndugatinde ati ugietha thoko aria na kamori niguo mbembe atacainĩrorio wiki aria na kamori for real yes kamori wa ona ngiri haha
Orori wiki. Orori. Niguo. Rori tani 17. Aria na Kamori. Niguo. Koguo ri tukira andu turagwethera haha uri ogwika product iri okuruta hau Saimo niguo aria na Kamori product iri okuruta aria na Kamori niguo okay niguo riu ri koguo tukamera ukai na mundu ndagetikire mwaka uyu thire kwi andu aingi metwiga makona turia twitaga atia tundu turia urenda kuhingia resolution twa mwaka mweru na ni aingi muno maigite gukirika niguo kea ona ngia kurikia ri aria na Kamori niguo Kamori ni ngoria na ni undu wa haha no nginya unyitithanirie tuiganona niguo riu ri andu aitu me karibu muno niguo na Ngai amarathima muno magipapas guka kuigithia na ithuĩ amen thank you muno director noguo waria ni uhoro wa handu haha ni handu hega muno mundu ungiuria handu angiaka mundu ungiuria handu angiaka tunyumba twa taruire ni thiti nyumba cia gukomborithia ci haha mundu ungienda gwaka nyumba cia gukomborithia handu ha guikara rami haha na ni ndona andu ni magite tumici twega muno haha by the way guku ni kundu ungiuka no seto wega muno ona ungiuka unyithania twa twaku tunari niki kingi urenda itima ci haha maundu mothe megukithio kona wi haha na ni nyonaga ina maundu maingi muno so na mwenye haru ni gatagate wa matu na mwingi uguo wina tauni igire njega nene so mwe karibu sana reke tuigue Kamori agituhe bei ya handu haha na tondu ni akuhutirie ni ndiramenya ti ati ni bei tungiremwo ni kugura so Kamori karibu sana nyita karapero gaka riu ni gethomere bei mwiroreri wakwa nani ni ndacoka niguo riu Saimo ri ni mwaka turahinga very true na mugunda uyu ri intentionally turendaga ukinyie December tondu giki nikio kiheo kiria turamahe gia thiguku tondu Saimo mugunda uyu uguo turendia mama ndwagirire kuma uguo gutire mugunda wira mini wina thogora uria ngumagwetera to Saimo tutinitie 50 by 100 niguo tukamahe na ofa ya thiguku na ya kianjiriria kia mwaka mweru niguo uria kuigua ndumiriri ino atengere cash ni 180,000 180,000 niguo title inclusive niguo 180,000 hamwe na title bei njega muno na kio rio kugura na installment tugagethe 50,000 icingie bange gitirifo kia mieri 6 arikie kuriha 199 yes wow ni bei njega ona ndunongerera mbeca nyingi hau asa no toguo ndirakwira ino ni Christmas offer niguo au ni hega muno koguo mwiroreri witu tuhurire thimu 0715999909 nake mundu kwenda gutucerera turi haria Thika niguo gwiciria ithui kambuni iria itari yathama office niguo koguo ndimere turi haria Mco Plaza tukoragwo 3rd floor room 302 niguo na Saimo ni ngwenda gukurequest andu aya tumere riu ari othe magurite mbere yo maigire taito niguo tondu taito ni nyingi muno office niguo koguo mundu utari na thire gwitu ni urikitie kuriha niguo reke tutanathie Christmas moke magire taito niguo yes thank you muno Mr. Kamori na ngwiciria ni muigua hau ati kambuni ya tayari no yo tari yacenjia office na ungikora ringi kambuni nyingi iria citunyaga andu migunda maikaraga magicenjagia office na maritwa guku ihinda riu riothe no Mco Plaza na ritwa no riria na handu haha arata akoneroreria kwa ndimucokerere o ringi ni handu hega muno ona ngwiciria ningi mundu ungithikiriria wega no igue hu cia ngari rami haha ni ora ndikuka gukwendia 180 nguka gukwendia 250 taici turendiria ni Christmas offer uguo ri mwe karibu sana handu haha ni hega muno na ndigwiciria hena cia nyingi uguo we wona video no urathimo no amahe namba ya thimu 0715 999909 kana ucere kuria office nigetha tutanarugia mwaka ukorwo at least ni wegwatira na kindu giaku kana ugikorwo wina kanya mungiuga atiriri mwaka uyu ungigaka ngukiriha deposit ya 50 mieri 6 ndihe at least by mweri wa 6 ugakorwo wina gataito gaku so mko karibu sana director ukimugire uhoro
riu no gukiuga Ngai amarathime kaundu ndaigua Kamori ariganirwo no ihora igite araigite mundu wothe ukugura tuburoti tutu twiri cash niguo kamutindika na drome ya Christmas we tukiamba drome we cash igiri cash drome kamutindika na ndugweka atia ngienda tu wanu ite igiri ngienda mugunda na drome ya thiguku kai guku gwe kwega atia ma ai director na riho ni mungiani ni consider tondu ari ngigurite tarone na guku nithe ndigithirie utingia kendi Kamori yani uraji tondu mothe ni Kamori hau ni hega muno by the way uguo wagora broti igiri ndurume ya Christmas that is very nice thank you muno ni ndu oguo director ni ndu wa gutwiciria Christmas God bless you so much Ngai amurathime muno na ni tumwendete tondu mwaka ucio ni mwaturehe wega mwita tayari na tukitio wega kuma hindi ria twambiriirie na nginya na mwaka uyu ungi ni njui no tuguthiora uguo wega so God bless you so much erori itu tumwendete muno na mugene ihinda riega mukihure thimu iyo nigetha broti citigagithire mwaka uthire na ndunagia na kindu giaku asanteni sana thank you